Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩ we? Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na inya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra Mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagwĩtigĩra mũno Mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona twagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no tungata ũrĩa ũtũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra, nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno, tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wa we gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ. We ũtũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie na ũmĩhe kĩrĩra na ũmũhe ũguũrio na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia, na ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge. Aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũũgĩ na ũmenyo itateithĩtio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ ndahoya gũteithio nĩwe, nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũroraga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie na ũmarũĩrĩre. Ũhatanagĩra andũ arĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. We wendire Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni, warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli o na rwaritũha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa maanyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga na ũkamũrana, na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Nĩwe mwene ũũgĩ na nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene ũmenyo, Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio, na nĩ ndĩretĩkia tũigue na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ ona ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ, ũgĩtwarĩria na ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna. Ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ. Ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Jesu, thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, o na ciana nyinyi. Ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũgiwo nĩ mĩĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku. Nĩ ũmahotanĩire na nĩ ũmaririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families, no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we, na tondũ woiga ndũiguũkagwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ, na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengiũ nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, Rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumĩranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku, Mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, o na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ, Mwathani, nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamongerera ngwatanĩro njega, mage gũtangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩ ũĩ nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mũthamaki wa athamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩa ma inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na Akalidei o na diviners. We Mũthamaki wa athamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩ we Mũthamaki wa athamaki, thamakĩra meciria maitũ o na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ ũtũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria ũthamaki wothe wa thĩ, o na ũgĩtoria ũthamaki wa Kaisari, na ũkiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo kĩrĩa tũkwaria, reke twarie kiugo gĩa gũtũũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no arĩa megiritanagia na ithuĩ. Jehova, Mũthamaki wa athamaki, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, othe me moko-inĩ maku. Wĩgocithie ũrĩa ũkwenda kwĩgocithia, na wĩyonanie ũrĩa ũkwenda kwĩyonania. Nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru, nĩ tondũ wĩtagwo hinya, na wĩtagwo torania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta Jesu amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo Nĩnyendete. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, harĩa wamũrĩirwo gũkorwo ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno na amũtoranĩrie o harĩa mũrĩ, na thayũ na gĩtugi na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Light nĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kiugo kĩu Caitani agĩkĩhũthĩra agĩkĩdonate thĩ, agĩkĩnengerana kĩgongona-inĩ. Atungatĩri mahanage, ndĩroiga ũguo ngũcokera rĩngĩ ndĩ ite ngũrorete, tiga ũguo muga ndiroraga kamera. Mwathani arogocwo. Taitũ ĩyo ĩkĩrekererio kĩgongona-inĩ na andũ othe magĩtuĩka a kwĩĩta light, light, light. No ririkana guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũrĩa ũikarĩte ho nĩ Jesu Kristo, na tũtingĩiganana nake. Mwathani arogocwo. Taitũ cia thĩ nĩ ikenagia thĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa thĩ kũheana taitũ. Na ndĩragweta ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, erire thigari, niĩ mũtikanyambe ta mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkua rĩarĩ ikinyu. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kuonanirie mbeũ ya kũnyiha na kwaga gwĩtũgĩria thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petero. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa Roho wa Ngai egũtũthomithia, na maũndũ no maingĩ na mangĩ ũmenye thĩinĩ wamo no mekũgĩa na ngarari, tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra gũtunywo taitũ yaku oro ũguo, ũigue nĩ ũkũmĩiga thĩ. Na ndĩrakwĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ, ũguo nĩ ta kĩrĩa kĩaragio ũhoro wakĩo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, na nĩ itũũra rĩarĩ iritũ mũno, na kũrĩ ũrĩa rĩamenyerete, na kũrĩ ũrĩa rĩũĩ, na kũrĩ ũrĩa rĩatuĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mahithe nĩ aguũragia. Na ndirĩ na mbara nawe, we wĩĩte marĩtwa marĩa mothe ũkwenda kwĩĩta nĩ maku. Niĩ njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ĩno ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo we ũrathikĩrĩria nĩ niĩ ũgũthikĩrĩria. Wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Mwathani arogocwo. Although ndikĩonete mũndũ wa gũgĩkararia, andũ aingĩ nĩ a tiki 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 tiki. Ona rĩrĩa ũkona gwĩ thayũ rĩ, ũkeyũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga ngarari nĩgetha andũ makorania ciũria. Ndĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Akorinitho wa mbere 10, na ngwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Na ngwenda tũthome nawe na tũtwarane nawe, tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, ti ũrĩa niĩ harĩrĩirie. Ndanaharĩrĩria maingĩ magathata, no Roho wa Ngai angĩharĩrĩria ũndũ na wĩrekererie Roho Mũtheru wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria na agwĩtĩkĩria, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, nĩgetha ũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ta wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai agwĩtĩkĩrie na akwĩhokere, ũkorwo wĩ mũrata ũmwe wa Ngai, na ũkorwo wĩ metha-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogũteithia mũno. Andũ arĩa othe tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũtorania ũheanagwo nĩ Ngai, wĩhokeku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ ũteithio mũnene, na tũgakorwo nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai, na ũtorania wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũrĩ mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mahoya, gũtũrũnga, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Magongona mothe ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kĩgongona kĩmenyerere nĩ riri wa igũrũ. Ũguo ti gũte ũtete, nĩ umithio ũkuona kuma rũciaro-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na matunda maya no ũkũrĩa na no ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ mũhandĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice cianyu. Ngai witũ amũrathime tu na amũtoranĩrie, na mũigue mũiganĩire, na o harĩa mũndũ arĩ aigue e mũrathimĩku hamwe na nyũmba yake, aigue e mũrathimĩku hamwe na ciana ciake, nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwanahanda mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwanerutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ, mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha. Mwathani arogocwo, na nĩ wĩrutanĩirie. Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, amu rĩrĩ ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Ũguo gwĩ itu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo na we nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria ũkamatongoria. Rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩ moimagara rĩ, itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, nĩ rĩa mahumbagĩra mũthenya na ũtukũ. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ rĩ, nĩ gwakoragwo na security, na harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itu rĩrĩ rĩakoragwo naguo. Itu rĩrĩ nĩ rĩakoragwo na ũtheri, na ũtheri warĩo rĩ ndwamenyekaga kũrĩa umĩte. Ũngĩthoma maandĩko, andũ othe manatongorio nĩ itu rĩrĩa kwĩ nduma kana rĩrĩa kũrĩ ũtheri, nĩ rĩakoragwo na ũtheri. Na nĩũĩ itu, itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma, na itu ndũngĩrĩhanania na nduma. Mwathani arogocwo. Na itu rĩrĩ rĩaheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩarekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No itu rĩrĩ rĩatongoragia andũ a Ngai tu. Haha ũnyite mũno, na nĩho ngwendaga tũrũgamĩre twĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga no athuri acio a Ngai matongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no ndungata ici cia Ngai ciatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no gĩkundi gĩa Isiraeli gĩatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai atwaranaga nao. Ngai witũ arwetĩkĩra kũrekereria itu mbere yaku na thutha waku rĩgũtongoragie maũndũ-inĩ maku mothe, na itu rĩkũrekererio igũrũ rĩaku, thũ itingĩhota gũkũraga, thũ itingĩhota gũkũnina, tondũ nĩ itu rĩarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo rĩkoragwo na security, na rĩrĩa gwatuka rĩ, gũkagĩa na itugĩ nyingĩ mũno cia mwaki, na gũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheri mũnene mũno ũtongoretio nĩ itu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na tũraria ũhoro wa itu, tondũ rĩrĩtwo itu rĩrĩa iria-inĩ rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Itu rĩrĩa na iria-inĩ rĩrĩa rĩ nĩ kuga nĩ ũndũ warĩ ho. Maandĩko makoiga atĩa? Na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ iria rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka iria-inĩ rĩrĩ ona andũ aya matongoretio nĩ itu rĩrĩa rĩatongoranagia nĩ kwarĩ na gũtuĩkania. Na gũtuĩkania kũrĩa matuĩkanagia ariũ na arĩ ithe witũ gũtiarĩ kũhũthũ. Rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ, rwarĩ rũgendo rũritũ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa warekagĩrĩria itu rĩrĩa, tondũ nĩ amenyaga na nĩ amenyaga na nĩ amenyete kũrĩa guothe Isiraeli megũkorwo magĩthiĩ, egũkorwo arĩ Ngai wao, megũkorwo arĩ hamwe nao. Musa nĩ ataũkagwo mũndũ ũrĩa ũmwĩrĩte na mũndũ ũrĩa ũmũtongoretie nĩ Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ nĩ tũratongorio nĩ itu rĩa Roho Mũtheru, no nĩ tũrakinya handũ twĩ njĩra-inĩ ya Roho Mũtheru tũkaregenyũka, tũkoima wega-inĩ wa Ngai, tũkoima ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũkoima gweterera-inĩ, na tũkagĩa na ihenya mũno, na andũ a Ngai mathiaga na mũbango. Tũkagĩa na kũguthũka mũno tondũ hena kĩrĩa tũtagetete na meciria maitũ na ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũthiĩ mahumbĩirwo nĩ itu, mathiaga na makinya ma Ngai, matuĩkanagia mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, matwaranaga na Ngai mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na itu rĩrĩa rĩaikũrũka nĩ kwamenyekaga nĩ kwagĩa na presence ya Ngai, nĩ kwagĩa na hinya wa Ngai, nĩ kwagĩa na ũtorania wa Ngai. Na matiaririkanaga thũ ciao nĩ imoimĩte thutha, o marorire mbere matekũmaka ũrĩa na thutha gũtariĩ, tondũ marĩkia kuona thũ cia Isiraeli, thũ ciao nĩ ciakunĩkanio nĩ maĩ, matiacokire kũmaka rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio. Haha ũnyite mũno, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Marĩ kũrĩa thĩinĩ wa iria-inĩ rĩrĩa rĩ, na marĩ thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩa rĩ, ũmenye me maĩ-inĩ. Musa nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo, na maĩ nĩ maya, na maratuĩkanĩria rungu rwa maĩ. Ũguo andũ acio makĩhana andũ aya rĩ, nĩ maamũrwo, nĩ matherio. Bwana asifiwe sana. Githĩ twaigua maandĩko maroiga atĩa? Magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa. Ũguo andũ aya rĩ, nĩ matheririo na maĩ na Roho. Nĩ matheririo na maĩ na Roho, nĩgetha methambe tĩri wa kwa Firaũni, nĩgetha methambe mĩhianano ĩrĩa matũraga megiritanĩtie nayo, makĩbatithio, makĩamũrwo rĩngĩ, nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa makorwo marĩ atheru. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, makĩbatithio, makĩhana ta mabatithĩtio, magĩtuĩka ta mabatithĩtio thĩinĩ wa presence inĩ ya itu rĩu na thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Makĩhana ta mabatithio, magĩciarwo rĩngĩ nĩgetha mohorwo ũkombo wa kwa Firauni. Haha kũgererio iria-inĩ rĩrĩ, andũ acio Musa ndangĩahotire kũgĩa na time ya kũmabatithia, ndangĩahotire kũgĩa na time ya gũthondeka kĩbatithio na registration iria ciĩtagio ngiri o kanitha ũgĩthiĩ kũbatithio kana 200, matingĩetirio, gũtingĩonekire ihinda rĩu ona ya gwĩtia ndũhi, na mabatithanĩirio hamwe andũ agima na ciana, tondũ matonyire itu-inĩ rĩkĩmatongoria, rĩkĩrũgamĩrĩra presence ya Ngai. Hinya ũrĩa ũharũrũkaga rĩrĩa mũndũ abatithio na maĩ matheru. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa ũrekagĩrĩrio na nĩgetha andũ aya maguũkĩrwo nĩ hinya wa itu rĩrĩ na hinya wa gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ maya. Nĩkĩo Jesu aingĩra River Jordan, magũrũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, roho presence ya Ngai ĩkĩonekana ĩtariĩ ta ndutura. Roho mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta ndutura, naguo mũgambo ũrĩa maiguire warĩ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mwathani arogocwo. Andũ othe magĩcũthĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũcio. Ũguo mũgambo ũcio ndwa confirmirwo o moko-inĩ, reke tũtue Johana Mũbatithania na mũthĩnjĩri, o matũ-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Johana, o mũbatithania ũyũ gwĩtwo Johana, mũgambo ũcio ndwa confirmirwo Johana wiki, waiguirwo nĩ mũndũ wothe warĩ rũĩ-inĩ rũu, mũrũ wa Ngai akĩbatithio. Ũtheru wa maĩ ũkĩonekana, na ũtheri wa maĩ ũkĩonekana, na hinya wa Ngai ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ ka maĩ na gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩ nĩ igongona rĩngĩ rĩarutirwo nĩ Jehova Ngai, igongona tũtarĩ twataũkwo ona ũmũthĩ, tiga nĩ tũgũkĩigua na nĩ tũgũkĩmenya. Igongona rĩhithĩte mũno rĩa kũmomora magongona mothe ma ngai cia Baali iria ciohete andũ aya a Isiraeli, magĩthambio na magĩtherio na magĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na magĩtwo andũ a Musa. Arĩa rĩ nĩ andũ a Musa, arĩa maragereirio mwaki-inĩ, arĩa maragereirio maĩ-inĩ, arĩa maratongoririo nĩ itu, arĩa nĩ andũ arĩa Musa. Ongorwo kũrĩ andũ abatithio batithio wĩruo nĩ aya. Mwathani arogocwo. Ongorwo kũrĩ andũ abatithie ũbatithio wĩ hinya nĩ aya. Na njiguaga atĩrĩrĩ, andũ aya marindirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciao cia moima igĩũka kũgiria mabatithio matigithũkanio nacio rĩ, igũkĩnũkanio no maĩ macio. Ngai wa andũ aya rĩ ndendaga itherũ. Ngwĩciria kwĩ ndeto cieranagwo cia gĩthemba kĩu, ti handũ ndĩrathoma, nĩ ngwĩraga rĩngĩ ũgathiĩ, nĩ thiaga an extra mile gwĩciria hihi kweranagwo atĩa, tondũ githĩ ndũigua metagwo andũ a Musa. Aya rĩ, aya nĩ andũ arĩa Bishop Gĩthirĩ, nĩ a Theophilus, aya matihutĩkaga. Aya rĩ, aya matihutĩkaga. Aya nĩ andũ arathime kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ciana ciao. Bwana asifiwe. Aya ti abarakasi kanitha. Aya nĩ a Reverend Rachel. Aya nĩ a Reverend Rachel aya. Oh, kĩu nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ndĩraigua metirwo andũ a Musa, na noigua gĩtũmi kĩa metwo nĩ kĩ? Tondũ mahanire ta mabatithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũbatithio wa mbere wekirwo nĩ Ngai, no ũyũ ndĩwĩtaga ũbatithio wa mbere ũgĩkwo nĩ Ngai. Jesu aciarwo ta mũndũ, ũbatithio wa kerĩ ũgĩkwo na ũgĩkonfirmĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Na nĩ wega gũtongoragio nĩ presence ya Ngai, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa, marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Na ũmenye haha twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, na Akorinitho nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Joshua. Ta njĩra rĩandĩkĩtwo nĩ Korinitho, Akorinitho, ta ndirikania Joshua, nĩ tũkũmenya either okorwo ti Joshua nĩ Harũni. Mũkũnjĩra nũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũkũnjokeria kĩũria gĩakwa. Anja ndakũhe ici igĩrĩ, ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Korintho njĩre kana nĩ Harũni kana nĩ Joshua. Nĩ A, Joshua nĩ A, B nĩ Harũni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa, marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Andũ aya rĩ, nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makorwo marĩ atherie, na makorwo marĩ amũre, na makorwo marĩ andũ a Ngai kũna. Na me iria-inĩ rĩrĩ rĩ, nguo ciao nĩ ciatarũkaga. No thutha wa gũthambio na gũthera, na thutha wa kwamũrwo, makinya kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, thikũ iria maikarire kuo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Citiamenyekaga ciekĩragwo atĩa, tondũ ona itiacenjagia, itiatarũkire, tondũ andũ aya nĩ maamũrirwo. Ngai angĩkwamũra na Ngai angĩgũtheria, nĩ ũhumbagwo riri. Aya mambire kũhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarũkaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũruta. Ũguo Ngai ũyũ rĩ, nĩ nguo ya ũhonokio ahumbire andũ aya, tondũ nguo ya ũhonokio ũhumbĩtwo nĩ Ngai ndĩtarũkaga, ndĩnyihaga, ndĩthiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũtangiuma kĩhonoko-inĩ, ũtangiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtangiuma wega-inĩ wa Ngai, ĩrĩa wahumbwo nĩ Ngai nguo ya ũhonokio ndĩtarũkaga, ndĩthiraga na ndĩbĩndaga. Nĩkĩo andũ aya tũheagwo sample nao tũkerwo nguo ciao rĩ, anga ona itiekire atĩa, itiekire atĩa, tondũ nĩ ũhonokio mahumbirwo, nĩ kũhonokio mahonokirio kuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Firaũni, warĩ mũhoi wa Caitani, ambararagia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona nĩ mũĩ, nĩ mwanjĩra nĩ Paulo. Nĩ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩrĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Arĩa moima tani mekugaga nĩ Joshua na Harũni, nĩ mwagwatu othe. Na arĩa metagĩrĩra anja cia mwarimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra anja cia mwarimũ akarora ũguo akapika. Nĩ mwagwa. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nguo cia ũhonokio mahumbirwo. Na nguo ici cia ũhonokio mahumbwo, ingĩagĩtarũkire atĩa? Ingĩakĩmanyihĩire atĩa? Mwene ũhonokio akĩrĩ we wahumba na nguo ici, na nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩhumbwo nguo ya ũhonokio na mwĩto wa Ngai ndũthiraga. Ona mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ, ũrathiĩ ũkĩhanaga tarĩ gũcoka ũracoka na thutha, nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũhumba nguo ya ũhonokio, nguo ĩtegũthira rangi, ĩtekũfade, na nguo ĩtekũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Ũguo maũndũ marĩa andũ aya mekĩirwo, tũtirĩ twameciria na njĩra ndikĩru, tũtirĩ twameciria na njĩra ya Roho Mũtheru. No wone nĩ Ngai wamahotanĩire nginya mĩhumbĩre-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. No kũu ũhoro wa nguo nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa nguo, tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Thank you. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kĩroho o imwe iria matũire marĩaga. Kũgeragia gwĩciria ũhoro wa irio ndamaka. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũe ona makanitha-inĩ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũĩre ona itĩ cia kanitha na moragane na nĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Kanitha makanitha gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Nĩkĩo mbara cingĩhaga, nĩkĩo mathĩna maingĩhaga, nĩkĩo maruo maingĩhaga, tondũ ũyũ ararĩa mũrĩre wake akagĩa na ũrugarĩ na meciria mathũku. Ũyũ nake ararĩa ngima yake ya brown akagĩa na meciria mathũku. Rĩu macemania marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa ngima ya white na ngima ya brown rĩ nũ wĩna hinya? Ngarari icio ikarehe mbara thĩinĩ wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti. Na mamuona agĩũka akengetane na riri mũingĩ makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwendwo ũkorwo ũrĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti, matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya ona magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, mũrĩe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ na mũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ inyuothe, na mũtigatigie, tondũ nĩ irio ici na iheanĩirwo igũrũ na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩrwo metha-inĩ ĩmwe tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe, gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio nĩ mabendera mangĩ kwambwo mabũrũri-inĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo, mambaga nyũmba-inĩ ciao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondũ mũnyuĩre wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Ta ririkana mũnyuĩre wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Ĩ manyuire maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuire maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Ũguo na mũrĩre na mũnyuĩre rĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũrabatarania nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũgambo nĩ ũmwe, mũiguĩre nĩ ũmwe, mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. No tige gũcoka na thutha, gũcoka na kũrĩa woimire, thiĩ mbere wĩharĩirie gũtungata Ngai. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena ũira wa ira rĩaku, tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena rũgano rwaku rwa kĩhumo gĩaku, tiga kũmaka. Ĩhĩ, tiga kũmaka, rũthĩrĩria ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Rũthĩrĩria mũrĩre ũrĩa ũrarĩa na mũnyuĩre ũrĩa ũranyua, kana nĩ wa kĩroho, kana irio nĩ cia kĩroho, kana maĩ nĩ ma kĩroho, kana nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio. Nĩ tondũ nĩ mwatwĩra andũ acio manyuire maĩ ta ngui acio a Gideoni. Na nĩguo na hau kanitha-inĩ gũtiendaga kwĩrwo ta ngui, hakinyagwo hau hakarũgwo. Rĩu ũkona rĩu karigwo twĩke atĩa, tũgarũre kiugo andũ a Ngai. Manyuire ta ngui. Ta ngui nĩ nĩ kuga atĩa? Aingĩ ao rĩ marĩ na atumia ene, marĩ ũmaraya-inĩ, moimĩte ũtharia-inĩ, nĩkĩo mararingithanio na ngui. Mwathani arogocwo. Ngai akĩona aya rĩ, ona mathi kũrĩa megũthiĩ kwambĩrĩria maitho mao rĩ, kuona airĩtu arĩa thaka na njuĩrĩ cia naironi, njuĩrĩ cia mbarathi kinyĩte na guoko, matigũthiĩ mbara aya. Makĩeherio. Ũrutani ũcio naguo ũrĩ oho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũtigatuĩke andũ a kwĩrirĩria o kĩrĩa tuona. Tũtigatuĩke andũ a kũrĩa o kĩrĩa tuona. Rekei tũrĩe irio cia kĩroho, tũnyue maĩ ma kĩroho. Ĩĩ ũguo nĩguo, ũguo nĩguo nĩ mwaroiga, na ũkoroku mũingĩ. Kunyua maĩ ta ngui, ngui nĩ ngoroku mũno. Bwana asifiwe sana. He, tareke tũcokere hau thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe. Amen. He, iria cia kĩroho. He, nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Twarĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, nĩ tũgũtorania. Na Ngai ũrĩa twendete ndekũigua thĩna gũtũtũmĩra itu rĩtũtongorie mũthenya na ũtukũ. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Tacoka thutha hanini wone thĩ ĩtongoragio nĩ kĩ. Aya matongoragio nĩ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Taingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa athomu mũno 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 thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa athomu magathoma makarĩkia. Ũingĩre harĩ handũ arĩa metagwo ogĩ atatũ a njata. Matongoragio nĩ kĩ? No yakinya handũ ya maturĩra makaingĩra kwa Herode gũthiĩ kũũria njĩra. Ithuĩ tũtikũingĩra kwa Herode gũthiĩ kũũria njĩra nĩgetha tũragithie gakenge. Mwathani arogocwo. Itu rĩtihĩtagia njĩra tondũ rĩrekereirio kuma igũrũ. No ũgĩ wa thĩ ũtongoragio nĩ gũthoma moko na gũthoma njata. Na nĩkĩo ũrona nĩ marakinya handũ magatururĩrwo. Korwo matongoretio nĩ itu rĩna presence ya Ngai, rĩngĩathire o harĩa gakenge karĩ. Mwathani arogocwo. Rĩngĩathire o harĩa gakenge karĩ. No tondũ nĩ megũthaga gĩthũri, ithuĩ rĩ, ĩwe wanjĩra wĩna degree cigana? 32. Tũiganie masters, tũiganie diploma. No korwo gĩthomo kĩao nĩ marekire gĩtongorio nĩ Ngai, gĩtongorio nĩ Ithe wa muoyo, nĩ mangĩatoborire. Mwathani arogocwo. Nĩ mangĩatoborire biũ. Mangĩatoborire biũ. No makiuga kũringana na rebo itũ na kĩrathi gitũ na ũnene witũ, ithuĩ no tũthire kwa mũthamaki, tũtingĩiganĩra kwa andũ aya angĩ, tũtingĩiganĩra, hatuwezi tukatoshea hapo. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩarahũra ndaimono cia Herode. Magĩthiĩ makĩmũria tũrenda atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũgũtongoretio nĩ njata na nĩ twamĩaga. Ũtuĩre ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Hĩ, we nawe ũiguĩte kwĩ mũthamaki mũciare na nĩwe wĩ State House, ũgwĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Githĩ ti wambĩrĩrie mbara? Ta rĩu ngĩigua kwĩ bishop ũngĩ wamũrĩtwo wa Theophilus na hau rĩ, akamũrwo na hau rĩ, kaĩ ũreciria ngũikara thĩ haha atĩ ndĩmwĩre atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora? Aya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio, tondũ woimĩte kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana, na marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia. Na nĩ mũĩ, na haha ũnyite wega, Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra, tondũ aigua rĩ, athamaki acio tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ametire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ametire, magĩũka na magĩikara thĩ. Etire athĩnjĩri Ngai, na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa athomi mabuku na ataũri a mabuku, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjo na magagĩtaũra magĩtwo, moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, no matiakĩririe hau. Mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene, nĩ kwerĩtwo, no matierire Herode ona tondũ aciarwo rĩ, ndaciarwo mũthamaki ũguo ũreciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ. Matiamũtaũrĩire. Herode agĩtukanĩrwo akiuga nĩ ma rĩu gĩkũnjo gĩkĩ niĩ na ndirĩ ndathoma, rĩu no njũragire tũhĩĩ. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte tatara kuma rĩrĩa Firauni oragaga ihĩĩ nĩ tondũ wa Musa, ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesu. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, na ũndũ ũcio ũgĩthira, na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ. Kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake. Amen. Mũndũ wa kũigua ndaigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ, tatarai mũnjĩre. Mũnjĩre atĩrĩrĩ, kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme rĩ, nginya rĩu ũmũthĩ rĩ, na nĩ ciarahũka na njĩra nditi, na njĩra nditũ mũno rĩ, kaĩ ũreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte? Ka ũreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte? Ka ũreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte? Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe. Na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ na tũrorete ga kana. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra. Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho tũtegũtukania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũraini ga kana, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩno ya ihiga nĩ Kristo. Maĩ maya manyuaga ma kĩroho manyuaga moimĩte ihiga-inĩ o rĩmwe, manyuaga moimĩte ndũmba-inĩ o ĩmwe, na gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Musa. Jesu nĩgetha ambwo mũtharaba igũrũ, ũtukũ ũcio nĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo last supper na arutwo ake, akĩmanengera mwĩrĩ na thakame, akĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ihiga rĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Jesu Kristo. Na ũririkane igongona rĩrĩa Jesu arutire Rĩa last supper hamwe na arutwo ake nĩgetha athiĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, makĩrwo manyuanagĩre, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani arogocwo mũno. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarutirwo kombo-inĩ, gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo arutwo matigirwo na nĩguo twatigirwo, na twetĩkĩra kũrĩanĩra na kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya Ngai, tũnyue thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ndĩrenda gũkwĩra wĩra Ngai nĩ ekũũrekereria moko-inĩ maitũ. No metha-inĩ citũ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ macindano marĩa meho, nĩ ũhingo ũrĩa wĩho, nĩ waganu ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mahithanie meho. Nĩkĩo ndũmba ĩno itũ ya ihiga na ndũmba ndĩrenda ndĩmĩringithanie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩroima maĩ matheru, nĩ kĩroima kiugo kĩna Ngai, nĩ kĩroima kiugo kĩega kĩngĩnyotora mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno nĩ ĩroima, nĩ ĩrateithia ngoro ĩno yakwa, nĩ ĩrateithia meciria maya makwa. Ndũmba ĩno hena kĩndũ ndĩraruta thĩinĩ wayo, tondũ ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Kristo. Kristo e thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Jesu e hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya Isiraeli maringithanagio na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũtaũku na ũmenyo, tũmenye kiugo kĩratwĩra atĩa na kĩratwarĩria atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, ũguo gĩkombe kĩarĩ kĩmwe. Ona Jesu nĩ ũkuona agĩtigĩra arutwo ake gĩkombe, akĩnengera arutwo ake gĩkombe, tekei mũnyue, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, nekagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũmba yarĩ ya kĩroho, ta thikĩrĩria, ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ũguo Isiraeli rĩarutire gũtongorio nĩ Jesu tene, tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo na rĩrĩ maragerera maĩ-inĩ, ona rĩrĩ maragerera metha-inĩ, mathĩna-inĩ maingĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Jesu arĩ o hamwe nao na nĩ amarũthagĩrĩria, akona mĩikĩre yao ya maũndũ, mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgakirĩrĩria tũrĩ ndũmba-inĩ ya ihiga, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire. No ũhoro wa Ngai ndũkwenda itherũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Na ndũmba ĩno ya ihiga ĩno yarĩ ya kĩroho rĩ, maandĩko maroiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Ndũmba ĩno yatũraga ĩrũmanagĩrĩra nayo, ndũmba ya ihiga na yarĩ ya kĩroho. Githĩ nĩ Jesũ watũraga oimĩte Isiraeli thutha? Githĩ nĩ mũrũ wa Ngai watũraga amatongoretie? No ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe? Githĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli? Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao? Githĩ ndĩamarĩithagia? Githĩ ndĩamamenyagĩrĩra? Githĩ tũtiĩrwo? Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmba ya ihiga nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩgũtongoragie. Kana ndingĩona ha gũikara nĩ ngarari iria ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmba ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ. Ta wĩyũrie, ĩ niĩ gwakwa nĩ ndongoragio nĩ ndũmba ĩno ya ihiga? Githĩ ndũmba ĩno ya ihiga nĩ ngũrũ angĩkorwo nginya nĩyo yatongoragia Isiraeli? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha? To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩgũtongorie. Ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩtũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 5. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Githĩ tiguo mũinaga? Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai. Nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio. Na mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Na nĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho, makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera, waganu ũkĩmaingĩra. Othe nao makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'aũranio. No methara na marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire. Makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire, kũrĩa igũrũ matu-inĩ, kũrĩa Daniel oigaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩnenehagira ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga, na ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũthiĩte o wega, twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na nĩ tũthomete wega, tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ, harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Reke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria, makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru, atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ cia ũhoro ũyũ, ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ. Tũgerekanĩirio na andũ acio, atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ, nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai. Angĩ marathiĩ maratuĩka gay na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbian na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka ahoi a mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Meriragĩria arũme kwa arũme, makerirĩria atumia gwa atumia, makerirĩria ũhoi wa mĩhianano. Githĩ ndũkuona na kwĩ hĩndĩ macongire mĩhianano? Githĩ ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ andũ acio matharanĩrie makĩũragwo andũ aingĩ mũno, 23,000. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana rights cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho, kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, gĩtũtũrie muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'aũranio nĩ ĩgũkinya, na yakinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ, Ngai witũ ndarĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mang'aũranĩrio makĩninwo biũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ wa ũremi wao, makĩninwo na magĩthengio biũ. Nĩ mambĩrĩirie kwĩriranĩria, kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndũkae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ a mwena ũrĩa angĩ tarĩ o mena mbeca mũno, kana tarĩ o mena igweta mũno, wĩcirie kũmajoin. Githĩ ndũrona andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, koguo gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na ahũna, ariganĩrwo, ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma na nja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno, athiĩ enyitithania nao, magathiĩ makenyitithania, makamerirĩria. Ngai nĩ ekũng'aũrania. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩ tuonete na maitho aini ona ahunjia makĩriranĩria. Ũkerirĩria mũhunjia fulani, no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa caitani. Ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru. Tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũraini ka 7. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriranĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta, na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno, no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo ũthirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo. Agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũretha, ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu iyo Reverend Rachel ndethagwo nĩ aini, mũira na ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai, meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria, tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate, tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, ngamwĩrirĩria, ngamwenda, na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie. Na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata, nĩ Ngai ĩrĩkũ atungataga, kana nĩ Ngai ici cia Arioku, kana nĩ Ngai cia mĩhiano, kana nĩ Ngai ĩrĩkũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hingo ĩkirie gũthira. nĩokĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha muoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩgeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngai we mũhini we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa Atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. We mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura, ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai we mũhihinyi, Eni Ngai, we mũthondeki, Oh. we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, ũthondekete, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura, ũkandua, Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai, we mũhihinyi, Ngai, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo, nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, Nĩũthondekete, nĩũthondekete, Jehova, ũkandura, ũkandua, Ngai Ĩrorenda, ũkĩrĩa ũngĩenda. we Ngai we mũhihinyi, mũthondeki wa we rĩũmba, mũthondeki, maũndũ we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora, Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, Oh, ũkandura, ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. ĩ mwako waku. Ũkandura, ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura, ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata